Taũni-inĩ itiganĩte kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ makaire thirikari ya kaunti makĩmoria metĩkĩre kũhũthĩra honge iria cibatiĩ kũngania gĩko thĩinĩ wa sub county na cimonganĩrie gĩko kĩrĩa kĩnyagĩte taũni-inĩ icio. Na ta ũrĩa Victor Kĩnuthia aratarĩria, ahũri biacara aya maugĩte nĩ mambĩtie gũthiĩ hathara nene nĩ ũndũ wa kwaga agũri, ũndũ ũrĩa ũgucĩrĩirie andũ a wendi mwega kwĩrutĩra kwanjia gũtheria taũni icio. Taũni ya Kĩrĩa-inĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathioya nĩ kũmwe kũrĩa ahũri biacara makoretwo magĩteta nĩ ũndũ wa kũingĩha gwa gĩko ciara-inĩ, amu gĩtiũnganagio nĩ thirikari ya kaunti ona thengia wao gũkorwo makĩrĩha mbeca cia igoti. Maratwĩra kuona ciara imwe cirĩ hakuhĩ na cienderio ciao, andũ amwe nĩ marĩkĩtie kũhinga biacara ciao kuona matirona gwa kwenderia, na ona arĩa meyũmĩtie na gũtwarithia biacara na mbere matirona agũri. Nĩ tũrĩhaga igoti na rĩngĩ na rĩngĩ nĩmo nĩ gũkoragwo kũrĩ nĩ monganagia na rĩmwe ũgakora kũrĩ na gĩko ta mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ nĩ makora kũrĩ na gĩko na nĩ mahota kũnina gĩko kĩu marĩ na wendo mũingĩ na andũ arĩa mauma na. Marĩ ũgwati-inĩ wa kũnyitwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na gĩko, makĩria hĩndĩ ĩrĩa kwaura kana kwĩna riũa inene. Kinya maĩ ma gĩko manyũrũrũkagĩra indo iria tũrendia. Ona kwĩ hĩndĩ tũrerĩtwo twake tũbanda, maĩ makanyũrũrũka thĩ. No rĩu ithuĩ ihoya ritũ tũrenda tũcenjerio mborera, twehererio haha thoko-inĩ. Nĩkĩo Irũngũ Nyakera, ũmwe wa arĩa marahũranĩra gĩturwa kĩa ngavana wa Murang'a, acokanĩrĩirie andũ ethĩ 100 na kũmahe wĩra wa kũngania gĩko gĩkĩ, akiuga angĩgathurwo ta ngavana ũndũ ũmwe agekĩrĩra mũno nĩ ũtheru thĩinĩ wa thoko na mataũni. Nĩ ndĩrauga no nginya tũrore ahũri a biacara na njĩra nene mũno, no nginya tũrore thoko citũ, no nginya tũkorwo na njĩra ya gũkuithia gĩko kĩrĩa gĩothe kĩrakorwo gĩkĩ hau, tondũ rĩrĩa kũihũire gĩko ũguo ona biacara ndĩrarutĩka. Mbica no ta ĩno taũni ya Keno, andũ a wendi mwega na ikundi citarĩ cia gĩthirikari igĩcokanĩrĩria na gũtheria ciara. Kĩara gĩkĩ kĩna mĩeri hakuhĩ 5 rĩu gĩtarĩ kĩoywo, na rĩu kĩraihũrĩte kinya gĩkainama, na no twende oke na solution ya atũirigĩre kana atwehererie kĩara kĩu biũ. Mĩrimũ gũkũ tũtũragio nĩ homa, ngi gũkũ ciumaga gũkũ, mahuno ma ciana mateagwo haha. Haha he nduka ciĩ haha opposite, nduka icio ona nene matiendagia, na twĩna MC ũrĩa ũratũraga kuo. Na sewage ĩrĩa ĩ haha na takataka ĩrĩa ĩ haha, nginya andũ maratũtera tũhuno haha, mekĩra takataka magoka magatũitĩra haha, koguo hena mĩrimũ mĩingĩ na ciana nyingĩ nĩ irarwara homa tũtaraerewa. Na tondũ nĩ njũĩ Keno ĩngĩthondekwo wega nĩyo maitho ma Mount Kenya na Kenya twagĩrĩirwo na Keno twagĩrĩirwo nĩ kũmĩthondeka ithuothe, nginya mĩtaro ĩno yothe nĩ ngũthondekithia. Ngĩribotera Inoro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Mũbango-inĩ wa kũgacĩrithia gĩthomo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, kĩgĩna kĩa NGCDF nĩ kĩhotete gũthondeka werũ mathukuru 30 ma gĩcigo gĩkĩ kĩa ũmbunge. Ũthondeki ũyũ wa mathukuru nĩ ũkũngũĩirwo nĩ aciari na arutani, makiuga rĩu nĩ mekũhota kwambatĩria maumĩrĩra ma arutwo. Nĩ hĩndĩ ya mũcemanio wa aciari, arutani na arutwo thukuru-inĩ wa mũthingi wa Thuia, Gĩcũgũ, kaunti-inĩ ya Kirinyaga, mũcemanio ũrĩa wĩkinyĩtio nĩ mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Gĩcimo Gĩthĩnji nĩguo kũrugũria irathi iria marĩkĩtie gũthondeka. Kũringana na Gĩcimo, harĩ mathukuru 47 gĩcigo-inĩ gĩkĩ, nĩ mahotete gũthondeka mathukuru 60 kũgerera kĩgĩna kĩa NGCDF, ũndũ ũrĩa ũgacĩrithĩtie mathukuru maya na kũrehe mbica njerũ. Turenda kuigua muciari agitua mbeca cia gwaka thukuru kana cia kũrenovate cukuru kana cia kũgũra loka. Ndĩraigua cukuru kana ciana nyingĩ rĩu nĩ iruma nginya academy irenda gũthomera rĩu gũkũ, tondũ mathukuru ma primary rĩu nĩ tũmathakarĩtie biũ na tũkamathondeka wega. Oho Gĩcimo nĩ aikĩtie ihoya kũrĩ ambunge arĩa maumĩte gĩcigo-inĩ iria ikoragwo na andũ aingĩ kũnyitana na macenjie watho wa NGCDF nĩguo kuongerera kĩgĩna kĩrĩa makoragwo makĩheo makĩria. Tugerie gutindika watho ũrĩa wa NGCDF, mbeca igayagwe kũringana na wingi wa andũ, na ũndũ ũcio tĩrabatara nginya atĩ referendum, tĩrabatara nginya gũcenjia gwa katiba, tũngĩiguana na tũthiĩ tũnyitane. Arutani na aciari thukuru-inĩ ĩyo nĩ matũgĩrĩtie wĩra ũrĩa ũrutĩtwo, makiuga atĩ nĩ mekũhota kwambatĩria maumĩrĩra ma arutwo, kuona atĩ hau kabere Marahũthagĩra mbeca nyingĩ kuma mĩhuko-inĩ yao, ũndũ ũrĩa ũkoragwo ũrĩ mũrigo mũnene kũrĩ o. Nĩ atwakĩrĩte cioro cia airĩtu, agatwakĩra cia anake, na nĩ cioro very modern and very decent. Na rĩu nĩ aracokire ararenovate cukuru ĩno itũ wega ũrĩa tũngĩenda. Na magakĩigua mena ũigĩrĩrĩki onao wa kũnyitĩrĩra ciana ciao thĩinĩ wa kũmagũrĩra indo iria nini thirikari ĩtangĩhota kũmahe, na ciana icio igatuĩka cia kũiganĩra mathomo-inĩ, na ithuĩ arutani tũkahota kũruta wĩra wega tũtarĩ na mathĩna maingĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Gĩcũgũ kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Commission ya ithurano na mĩhaka IEBC nĩ ĩkindĩrĩte ahũranĩri kenda a gĩturwa kĩa mũmbunge kana kĩa ũmbunge wa Msambweni kaunti-inĩ ya Kwale. Amwe a arĩa makindĩrĩtwo nĩ hamwe na Faisal Abdalla wa UDA, Peter Nzuki wa ANC, Marere wa Mwanachai wa NVP, Hassan Mwakuloda wa ODM, Muhammad Abdukalman na Bashir Kilalo arĩa nĩ ahũranĩri kĩũmbe. Ahũranĩri a morĩte aikari na ateti gũthiĩ na mbere na kambĩini cia thayũ na gwĩthemana na ngũĩ. Msambweni kunahitaji uongozi wa mwanamke, si paka sasa unahitajika. Manake ni mwanamke tu ndiye alionyesha ushujaa wa ukombozi, hakuna mwingine tena. Tuwe na campaign ambazo zitakuwa na amani, tusifurugane, tusipigane, tusigonganishe wananchi, kwa sababu baada ya kura Msambweni tabakia. Kwa hivyo ni vyema tushirikiane pamoja. Naomba mupige kura kulingana na mtu na kulingana na malengo. Msiangalie jambo ambalo linalokuwa linasukumwa na watu wengine. IBC imeweka sheria nzuri, isipokuwa langu tu ombi kwamba wazifuate vile wameweka. Riboti ĩngĩ nĩ atĩ igoti rĩa mwanya nĩ rĩrugũrĩtio taũni-inĩ ya Nanyuki nĩguo gũteithĩrĩria kũnina mũhatĩkano wa macira na gũtigĩrĩra andũ nĩ mona kĩhoto na njĩra ya naihenya. Kũringana na mũcirithania Lydia Achode, hamwe na macira marĩa marĩthikagĩrĩrio na gũtigwo na gũtuithanĩrio igoti-inĩ rĩrĩ nĩ macira ma kandarathi, macira ma ngucanio cia famĩlĩ, ũgai wa indo na macira ma ciana. Gũkinyĩria rĩu igoti rĩa Nanyuki rĩrĩ na macira matanyihĩire 3,000 marĩa maikarĩte matarĩ matuithanio kwa ihinda rĩtanyihĩire mĩaka 3 kumana na ũnyihu wa acirithania, mũrigo ũrĩa marauga rĩu nĩ ũkũhũthahũtha. Nanyuki kuleta media. There are opportunities to train the public on settlement of disputes using mediation. There are also opportunities to offer legal aid hand in hand with mediation. Court annex mediation ni watu wenyewe ambao wana mizozo kujaribu kutafuta majibu ama kusuluhisha mizozo yao wenyewe, na ni kitu ambacho hakitawagharimu chochote kwa sababu ni serikali ambayo inalipia hao mediators. Hata mahali ambapo watakaa kwa hiyo mikutano ni wanaweza kuketi kotini. Tumewapatia sebule tofauti tofauti ambapo wanaweza kuketi ili wakitaka kuongea. Sasa ndio tumefungua registry. Kutoka next week ndio tutakuwa na registered mediators. Hata sasa sisi hatuna wale ambao wamekuja kujileta. Unajua ya kwamba kwanza lazima uwe accredited mediator. Uwe umekuwa trained na umepewa certificate by the secretariat. So ukikuja sisi tutachukua list tuandike, let's say for example you have 10 accredited mediators. So in case you have a case and want to refer it for mediation, tutaangalia kwa wale mediators wetu tukuambie uchague mmoja wa wao. Nĩ ngatho cia mwanya nĩ ũnyitanĩri waku. Haha nĩho tũrekĩra gaturumo mohoro maitũ ma Inooro mĩaraho. Ngũcokeria ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa kwĩrorera kuma kĩambĩrĩria nginya haha tũrekĩra gaturumo. Mohoro mangĩ nĩ marathiĩ na mbere gũthagathakwo nĩ andĩki a mohoro. Tũkamenyithio atĩ mũtongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka nĩ erĩgĩrĩirwo gũkorwo akĩaranĩria na andĩki a mohoro ndagĩka o yothe, gũkĩrĩkana nĩ kũrĩ na kĩmenyithia arenda gũkorwo akĩanĩrĩra kĩongo. Inooro TV nĩ tũgũkorwo tũkĩrũmanĩrĩra na riboti ĩyo na no tũgũkũmenyithia. Kwa ihinda rĩrĩ thiĩ na mbere kwĩrorera Inooro TV. Rĩtwa rĩakwa nĩ Rose Wangui.